Ndamu gidiye muno mashabiki makwa. Ndoka kumushokeria gatho ni ramu rugamita na nie ihinda riu yothe ria wini wakwa. Especially ihinda riri tuhinda ini ya siasa. Kwina bara nyingi muno nenda-ini. Na ni kuri mararugama na nie. Na kuu nikuo gwitagwo kurugama na kihoto na kurugama na uhoro wa ma. Kuri maroiga muigai arumagirira ngoro yake. Na angi makoiga muigai arumagirira mbeca. Kiuria kiu no ningihota gucokia. Ithi atiriri, korwo numagirira mbeca, ni njui kuria mbeca ikoragwo. Mbeca ikoragwo thirikari-ini. Ingiri mwena wa Simio, ingiri kuu tondu wa kurumirira mbeca, tondu itingiaga na no ndihwo o kiria giothe ingienda. No nie ngoro yakwa na meciria makwa itirowo irumiriria uhoro wa ma. Na nikio ona hindi ya Kibaki ria mutu wari na goro, no ndaneganire nginya mutu ugicoka thi. Hindi ya Uhuru mutu wagia goro, ndibatie gukira no ngunegena nginya mutu ucoke thi. Na korwo ndari kuo na hindi ya Moi, no ingiaragia tondu nie numagirira ngoro yakwa. Ndiokire thi na gucaria indo ciakwa. Ngai ndandehire guku tu njokaniria indo ituike ciakwa. Ndokire guku thi na gitumi kia ati Ngai ageragie uhoro thiini wakwa nigetha uria utaiguikaga akaiguikaga ndaria nigetha uria utakinyagia kanua gake haria thamaki nie ndaria handu hake akaiguika andu aitu mbara itiri bata irumitiri bata kindu kiria kina bata ni gukura maitho tuone mathina maria maratugia we uranegena ati ndiruga mutu wina goro ri no nyende atiriri wanire uge mutu wina raithi na uge wina raithi ku we uroga ati maica ni mathiite wega ri no nyende wanire uge atiriri magiriire ku na uthii cagi-ini ukwira andu magikua ni ng'aragu ukure maitho supermarket wone mitu ikiendio goro ici ti ng'ano ti kurota ndirarota ti kuratha ndiraratha ni kuga ndirauga uria kuri na ndigatiga kwaria ma nie Muigai wa Njoroge aria maikarire thi makiugithia mutu ugikinya ciringi na ita hindi ya twamathuraga umuthi thutha wa ngeithi ciageithanio mutu urathire nginya 200 acio no maikarite thi makauhaicia tondu maretha mbeca kuri raia andu aitu mundu muhutu akoragwo e murakaru na mundu ucio ndakoragwo na munyaka na ndangiathika ona korwo athwo nu ona ngiathwo na njuguma egwathika kia hinya no mundu muhunu ni akiragiriria maundu o mothe menyererai nda cia athini andu mahuta matiathikaga na matithikagiriria ringi ni mukuhuthira mbeca nyingi na kampeini mwike atia mwike atia mwike atia nigetha muiguithie Wanjiku athure Raila no ndekumuthura e muhutu akimenyaga ni nyu mutumite mutu ugie goro ona riu ndathie studio rucio rucini kana umuthi hwaini no mukuigua rwimbo rungi tondu no nginya ciumburane nginya mwana wa muthini akona mwago bururi-ini uyu mabroga inyue murumanaga inyue mwaragia mabroga ma Simio mwihaririei ni ndiroka na rwimbo rungi ruhiu rwitagwo ni ciumburane.